we're aware that if you bring GM into here, you must regulate it. So one of the first things that is clear now, and National Biosafety Authority have made it clear, you cannot bring in GM seed. That will not happen. Why? Because some people will grow it, and exactly what we said about cross-pollination, and somebody said it here, will happen, and we do not. The idea is not to contaminate, quote unquote, or to interfere with normal pollination processes between crops. Nturathĩnĩkanaga mũno ta arĩmi tondũ ta rĩu mũgũnda witũ wa ng'ombe warĩ na ng'ombe 200 no nĩ ũndũ wa irio gũkorwo ciĩna goro mũno rĩ na iria rĩtiragererwo mbei rĩ tukona atĩ no mwaka tweherie ng'ombe imwe etha tũhote kũnyitĩrĩra mũgũnda witũ koguo nĩ tweheretie ng'ombe ciakinya kĩndũ ta 100 na nĩ tũbutĩte andũ nginya wĩra no na andũ arĩa matũrehagĩra irio rĩ ona o tũtirametia irio nyingĩ torĩa twametagia tene rĩu hĩndĩ ĩrĩa mbembe yanyiha na gakorwo mbembe ĩrĩa yoneka market-inĩ nĩyo tũrenda kũrĩa ta gĩtheri na nĩyo tũrenda kũrĩa ta mũtu na noyo yetereirwo nĩ ĩthondeke irio ũgekorera mbembe ĩyo either mbei nĩ yambata mũno kana yaga ũguo nĩkĩo kĩratũma tuge tuhũthĩre tekinoronjĩ ĩrĩa ĩho no twĩre andũ acio maroraga ũhoro ũcio wa GMO Regulatory Association ĩyo ndigetĩkĩrie ũhoro ũcio wa kwambia kũrehe mbegũ ithuĩ tũngĩenda twambe tũgũre indo iria already cikũrĩtio na no ciũke cithe okorwo nĩ mbembe nĩ ũkei njenga okorwo nĩ soya nĩ ũkei milled nigetha mũndũ ndagatuĩke tempted kuoya mbegũ yake atĩa amĩhande no ningĩ harĩ ona kaũndũ kamwe andũ aitũ mekwenda mamenye ta rĩu mbembe ĩrĩa tũrakũragia tene twendaga ya Gĩkũyũ thaa ici rĩu niĩ gwakwa mũciĩ ndakũria mbembe ĩretwo nduma ĩno nĩ mbegũ ĩkĩtwo research ĩgakorwo nĩ ĩraciara mbembe igĩrĩ ũguo ona seeds icio rĩ ti atĩ nĩ tũgũcikondem as such no nĩ tũkwenda andũ acio marũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũkinyanĩrio